Gikundi kia andu a wendi mwega kuma mwena wa Irewa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni gitumite thithi cia andu akuru mwena uyu gukenga kumana na uteithio wa irio iria gikinyeirie akuru aya. Kuringana na Stephen Kimani augite andu aingi akuru matiganirio matura-ini magicinwo ni ng'aragu kuona matikoragwo na wa kumarumbuia. Na andu aingi akuru guku na nitui anake ao ni mathire Nairobi na makimatiganiria. Riu nikio turoretio gutukona hagiriire tondu nangi makoo marwarire nyumba na nitugeragia tungihota kumakinyira ona ni uria tukoo tutari na mahinya maingi no twende nginya o kumaroraga nginya mena ya thibitari angiona manyumba iria makomaga ungiciona nae no maiguire tha. Turahe andu aria akuru nio twendete gukinyira muno na aria matehotete turamahe mutu mucere mutu wa ngima wa ngano mucere macani thabuni ona kibiriti na maguta ma kuruga. Amwe a akuru aria makinyeirio uteithio uyu matihotete kuhitha gikeno kiao kumana na utana uria monetio guku makiuga mari na gitumi gia gukungwira mambura ma Kirithimathi na ma mwaka mweru kuona aingi ao matiuma na kindu mangirugira micine yao. Ikiuma na kindu ingikiria kamugate ri kai ona kamutu riu githe ndigũthie kurugirwo ni mutumia nigetha ndugire ndiekenete ndiehoreire na andu akwa hau ni tondu ndikire na kindu nyuma nakio. Nitacokia ngatho ndikio ndirauga atiriri Ngai athi na mbere na kumarathima miaka mingi magithi na njira mamurikagirwo ni Jesu. Nindagĩa na mutu wa guthie kuruga ndiuma na thi guku na nindagĩa nyonete kanyamu ingithie kurugira ciana ona nyamu ici igwitwa ngakunjeti kunjeti ici ndona kanyamu ingithie kurugira ciana niguo na iria itari cia njeta baba wega ikunjeta na githungu na githweri ini na ruga ya nyina. Ndeto ciakinya hau ciana ni ciuritio ciikirire kurumbuia aciari ao o ndu umwe na angi akuru aria mari matura-ini. Makiria muno no turie ciana iria tukoretwo tureretwo hamwe na aciari na mathina riria tuimagara tugacoka kuririkana na kuria tumite tondu taithue ucio niguo muito umwe uria utumaga muno tukorwo tugiciria aciari aya kahinda karia gega thiguku. Oho thirikari ni uritio kugwithia thogora wa indo iria ihuthiragwo ni muingi o muthenya kuona matura-ini muingi no gukaya urakaya kumana na wongereku wa thogora wa indo. Indo ikagia goro muno ona nitukuria thirikari ino ya Uhuru igerie gugitugutha guithiria indo tondu ona andu aria maragiteithika guku nio maroka guku gicagi magaturehere kamututa gakareke nguonie we wagathi indiatia gaka ndina kangi haha ni ukwenda ngurutire nyama na ihinda tarire no twende kuhoya thirikari itu ikiondo uyu umwe wa gwiciria horo wa ria ngigwithia mathogora mandu nigetha iria twakinyira thina wa festive season tari tu thina wa Christmas kana ora iria turi gikorwo tukingira thina wa Easter a Kenya itu makahota gukoragwo o mundu ni akuhota ku afford guthie duka-ini kwigwira gacukari kamutu ka ngano kamucere na agathi gucerekea na andu aria angi thina wa bururi witu. Ona ritana tondu andu aingi nginya kwigurira mutu ni thina area ino itu na no nyende thirikari igatuteithagiriria ona magageria ukinyagira andu aitu aya akuru tondu tariu nginya guku thina twinaguo. Handu-ini ha Njata TV kuma itura ria Irewa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.